Gutharara kwa utungata wa thitima makiria ma mathaa matano muthenya wa ira ni kurathararirie motungata matiganite o undu umwe na gutiga biacara nyingi na iganda igitara hathara nene. Thitima ici iria irorire mathaa-ini ma thaa 11 iratungirie bururi nduma nene kuri andu aingi aria mehokaga mahinya ma thitima makihinga mawira mao ihinda-ini riu niamu mihango yothe irari mithararu. Aya ni amwe a huri biacara aria motungata mao na mawira marathararire na gucungiriria hathara nene. Tagawira wa Cyber Cafe maita maingi muthenya ri tutikoona na customer iki uguo koguo githake hwaini niguo tuhota gwika atia guthukuma contractor almost like a loss of 5,000 how uguo a day ira from 5 to tuhika thaigiri cia hwaini sure twatire customer nyingi muno but we had another backup so we managed to welcome customer again no tukihinga kuthira na thitima kinya thaa ithano uguo but rucini ni kuma na thitima. Ene iganda ona no marahura thi ya njeki nyamu maratara hathara nene iria marathire hari uguri wa maguta ma generator iria mateithiririe guthie na mbere na mawira mao undu umwe na mathibitari undu uria moigite ndurari budget-ini yao. Kuringana na ndumiriri ngwataniro ya ene iganda ni mathiete hathara nene ona thirikari igithiaga na mbere na kugacirithia utambia wa thitima makiuga kihonia ni kiagereire ni gwethwo hari uheani wa thitima itekura ni amu thitima nicio mehokaga muno hari uruti wao wa wira. Kurumirira thina uyu Minister wa Energy Charles Ketel ni acereire ceceni nene ya ugai wa thitima ya Dandora kuria augire thina uyu uracungiririo ni raini ya Olkaria kugia na thina na gucungiriria thina uyu gutamba kuri raini iria yumite Uganda ni amu raini ici cieri ni nyitanite hari urehi na utambia wa thitima icigo itiganite. Yesterday our line which is carrying geothermal line from Olkaria to Nairobi and all the way up to here had a problem. It tripped and we lost that geothermal because about 250 megawatts. So it's a lot. So when there is that impact, I mean, it's a simple explanation. You are getting out 250 at one go. It shut off the system across all the network. Oho Ketel ni aheanire mwihoko ati kambuni ya Kenya Power ni guthondeka weru raini ya ukui wa thitima ni amu raini iria riho ni nguru muno na nikio thina uyu uraumirire. With the completion of that line now we will be okay. We are also working on the western region because this line now goes all the way to Rabai, Mombasa and then we'll be safe. We are working on the Olkaria, Lesos, Tororo, that is a 400 kV line. That also will enhance the stability of power in the western. We are doing a line from Olkaria to Narok now. Soon KPLC are going to do the link between Bomet and Narok. Kenya ni maikiti hoya kuri thirikari na kambuni ya Kenya Power niguo gutigirira thina wa thitima na waninwo kaimana. Kura gwa thitima muthenya wa ira gwa kahinda ka mathaa 7 gukite kahinda kanini thutha wa gutwika kambuni ya KPLC ni haicitie marihi ma thitima undu uria gutwikite kambuni ino ni irahinyiriria mu Kenya wa kawaida. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.